yaidi Nemushio wotu kinotana. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo dilera hena. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo dilera hena. Uoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawao, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawao, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Baba na mama huniambia, Salim wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu. Baba na mama huniambia, Salim wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo ndilera hena. Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinapita, lo ndilera hena. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Wasichana hutuma barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana barua niende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Baba na mama huniambia, Joy wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu. Baba na mama huniambia, Salim wetu ponda raha, mwisho wake usilie, deni ya raha ni tabu. Thank you. Nitha inyanya na ndagika 14 guko ni kwa Inooro FM. Nemushio wotu kinotana ni tariki siga na 27 mwezi wa Januari mwaka wa 2026. Guko ni kwa Inooro FM. Tubaratie genere ya gweraga yako ihoria. Mimi ni bachelor boy, dia yogane geta tukao tukiyuria toka wapi? Na siku sasa zinapita, lo bilera hena. Odo akole nikyo taika netyo kamwera mwere. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist twist twist. Sababu nikose kuoa ni kupenda raha nyingi, bachelor boy wenzangu, twist
kwa sababu ya haya wasichana hutuma barua yende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Wasichana hutuma barua yende kwetu nikawaoe, lakini mimi siwezi kuacha raha za mjini. Getiga joy, getiga ikenda, getiga besa aike, getiga baba na mama huniambia Salim wetu ponda raha. Good afternoon, itakuwa Joy wa Masher. Alright, kama kawaida, kama dawa jabani tumakireje tumo jomanya dira. And Joy, how are you doing? I'm doing good. Any month? Ate siwezi kuacha raha za mjini, siwezi kuacha kazi kwa Inoro. siwezi acha Joy peke yake, na mimi siwezi kuacha Joy peke yake. Inda. Ana mudi wako lewo. I tell you, Uraigua atia ni mwiso wa mweri? ni ndaigua ndimukenu muno ngacoka ndeka mathabu ma mucara uria ni mucara yothe ndihagwo wa ngiri kwa 28 ri wa mbere ndina advance advance ya ngiri 12 aria hajeri ndina thire isitoshe ona gicagithiri ona problems maundu mothe weka ri ugakena tondu turorete kurihwo ucoka ukaririkana orowe mweri wiki ino ngiri tugucoka o haha ndukamake no menye uri na mbeca cia gukorwo githa kindu nginegerie mwendo waku kindu gitagwo riri Valentine. Mwendo wao Valentine is here. Hii mwaka mimi natritiwa. Ana Valentine is here. Show me your girlfriend. Hii mwaka natritiwa. Inda. Last year sinilikutrate. Acha wewe. Si treat bana huko ni treat. Sikukubaia maua. Wewe, hiyo ni ya black. That was my first time to try it. What? The black whatever. Black flower. Liquid. Ama hizo habari zitokana. Niko fiti. Hata mimi niko fiti tena sana. Nijigua karere. Toa manike by the way. To ana. Takarere. Asa turugame. Niguo kwenda. Niguo kwenda. Kana. Takarere. Hata kutu. Cameraman. Ateni wa masharia. Tare taraini. Uranyihia we. Uri ajana. We, palabugwa. Palabugwa. Utayorocho hapa. Tane kwa aliasia gu. Waheta miri enanda ito igoro yaku. Rohendere Ondomagira message. Kiodharafiru. Ukufile wewe. Hapa na vile na kuperformia igoma. Sasa unaniperformia ngoma za nini za katana. Asa na veru ni kwa guy. By the way ukwagi na feelings. What is wrong with you? Because mimi nakuonyesha mapenzi njomo na hata uwezi feel. Tone dai koyo. Dai koyo the diki giterengeini. Njana ulilusha giterengeni. Hapana. Leo nakuja kwa apologize. Okay, sawa. Kwa apologize with song. Hapana, lakini kwa na wewe useme utafeel. Nitafeel babe. Babe ndakufeel. Hebu twende. Haya. Tonamenana naratane kwa Yesu yako. Taheta mirie na ndaito igoro yaku. Ndohendera ondomagira message. Gitara moto engaiga bunga twara wonde. Magai. Onyigirite ngara na mutomoroge. Sweet ndugu mwendwa. Uhura kisi. Una feel aje? I feel poa. Fiti. At least na feel I'm feeling appreciated. Na feel kama unanipenda na si kujidu. Na meheru mwetu waka. Asa ina tiko kwa dana ke godi kile ginya marwa mawe do. Kuja nayo. Mene marwa mawe. Kuli mwendro wakwa. Mwendore muda fati kwa na kiria. Fatani sigo ikinye. Tika dukama kine tone. Fatani sigo ikinye. Okay. Kuja nayo. We want to go katwa the riboro wa bedro. Kuja. Nuli kurwa bedro. Shift wa Maria.
by the way. Rama yaku baby. Ne makutima mundu. Riu nimnidira gwetha boy. Ndugiyeterera na wewe maundu maingi wekenera wakana niki kumya hala turorete ebo twende ona ndorete netekia ona ndiaje musio nugu hana kwa garurukana tebu si utepu haraka kutaneli suko Guy, ule kinya kundu gwetho Facebook no andu maingira maerorere kana wa macaria enomo akonomo aguitha guithia kinya heho uja nayo theni nie nawe uja baby girl marwa maki marwa maku kana ni dawa ya wendo kana metego thefata hena wendo eno riu ni jeru cat twende cat anza tena jadikira marwa jadikira marwa wendo ni gwetera baba nini kona kierehere marwa mawendo kure mwandwa wakura nyendete muno makiria marwa maya ni maku a sweetheart. Thank you. Tumura thome weyonere gwendete kure mai mari iria-ini ngakwenda nginya gukira cuba iria nduru muno ya njohi iria nyuaga tiga niwe tingĩhuhagia kwĩciragia ngaumwo nĩ ngoma na niĩ ngwĩraga ngwenda guo hana whether wĩna mbia kana ndũrĩ wĩ wakwa nginya tene na tene arata akwa nĩ njũĩ matikenagĩrĩra ndũgũ ĩno itũ nawe nĩ macaitani na ndĩrenda gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ mwendwa wa ngoro ĩno yakwa wanyendire atĩ nĩ niĩ nawe nginya gĩkuũ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũtigithania tiga mbeca hihi no ciũke nĩ tũkũ-understand waga nĩ ũkũhe rũtha thikũ rĩrĩa wĩnacio no ndĩcokaga kũrĩ we tondũ we nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũrũme we wĩ mũndũrũme mũrathime kũrĩ arũme arĩa angĩ wĩ mũrathime kũrĩ arũme arĩa angĩ na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjagũra nĩ nawe nginya tene na tene. Asante Joy. Baby. Thank you. How do you feel it? Feel nice, baby. Did I write a reply? Yes, baby. Nie gunyiha ta thanda ya ugimbi ngaigua ati wendo waku ni wa hutia gikora yakwa gitini ni gutura ngutite gutura ngwendete tondu ri watiganiria ni ndiri wandiganiria mathina-ini mothe ni ukoragwo rugamite nani gutura ngwendete fiu ngai wakwa ndibati kwenda ngai wakwa ngai wakwa kwini nini yana yuko wendo wa mundu wathi nduri wanjira uguo wanjira uguo mwisho wa mweri ukiona ona kulu simora thome katoine mwena uyu katoine mwena no problem ota kuiguithania ni wendo marwa maya ndari na makutima mondonge tumoro thome weyamere nyumba numunerirwo yendaga muthingi mwega ndagĩtarewa mũrimũ wakwa nĩwe ndũkũiganengeniya kana nĩgũkwenjoi ĩkũrutio utetio harĩa utagio gĩtũmiwe mũthaka na indo ciothe nyendaga ndagĩtarewa mũrimũ wakwa nĩwe ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa nina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiyia ndawa ya ngoro ĩno yakwa nina irio cia ngoro ĩno nĩwe mama
Mothe na wenda moige bora makiria thanya na dakika 29 huko ni kwa aina FM Grafted. Tawa masaria kama ni na Jerry. Na ndigeta kwa idha wa Jerry. Wewe? Si niko na Jerry. My third born aitwa Jerry. Na rari wiga emuduriga. Sasa fateni ukarikia tiriri gitagwo Agaceri not Jerry uyu. Naukia. Na tuena meza cia changamkia nini? Mwandu utubire huya star 236 star 2 hash netorika ni loko toke mona gararia na rika na we are giving you 5,000 dollars. Thank you. Are we together? Besha cia Januari tuthondekere Januari yaku. Yes. Ndio wa hihi haria ugikorwo hinyiririkite ro kidogo ri tuthondekere kuma kwa changamkia Greasy. Yes. Na riu kire kendo kiega ufatie kumenya ri. Yes. Ni ati ni star 236 star 2 hash. Are we together? Yes we are. Na towe wika ufatie kumenya kendo kire kiega muno makiria. Ni aterere. Uranga coke ciuria uthu kuringana na uria Inooro FM ikoragwo igite. Are we together? Yes we are. Makairia star 236 star
tu hash ati ndungi no gucokia uthi na mbere gucokia ciuria nyingi otoria ungihota ririkana oria uracokia ciuria nyingi no urigihia point yaku cia kwihotanira point icio cio thracikia thiini wa draw tucikia thiini wa kiondo kimwe amugutire point ona imwe yuragira fatane korwo uhigirire mundu megie inoro na wana akimenya kiuria kiria kana wamenya aja kiuria kiria ororio akunegeria point igana rimwe ona wari gutuka kunegeria point 50 icio cio thikio thiini wa draw amuno to kunegeria mbeca ciringi ngiri cigana ithano rathiko ngiri ithano kana ngiri 10 kuringana na uria we tuko tugikatia maundu megukura maikarite mekoro meigite twabete tambura nderia tuturika muira masimu wacokete tathabugwa mundu wetagwo Estadu amekusalimia tena sana. Asante sana Estadu. Haya twende na masimu ni asoka baba njoo amekusalimia tena sana mundu wetagwo Vincent wa Homa please for us John Dima vigoro yako from girls wanja wa mau are you ready? Are you ready? Mbaya kabegeta Musene wena namuna wale kwa wale watu wa Murima wale kwa Kiangai kuna ule pasta mwanamke fulani Kangai kidogo amekasirishwa na hawa watu wa benki moja anasema nini yeye anasema wanampuuza. Kwa nini wanampuuza? Wanapuuza yule mwanamke yule apei mafuta ya sima ambaye amepatiwa mafuta na kanisa na yeye mwenyewe anawaambia huenda akasirike hadi Mungu mbinguni ati mwenyewe akasirike. Ilikuwa katika hudhuria ya mwenda zake ya mwenda zake. Sasa mwenda zake sio alikuwa anafanya kazi na mmoja wa banki wana banki wakasema wanataka nini wanataka kupeana nini wanataka kupeana rambi sasa rabi zote zile alafu kina maana wakasema kwamba wako na wimbo pale katika wimbo ndio mhubiri alikasirika akasema apewi heshima apewi heshima na kawaombea kulienaje hebu tuambie mnaye mimi niko na hiyo maneno uko sua ama mimi nikupatie wewe leta kuja haya basi wakati wa condolences tributes pale ambapo benki kuu moja hapa nchini wale ambao walikuwa wanafanya kazi na mwenda zake walisema wao wenyewe wako na tribute na wako na MC wao si ndio wako na MC wao MC na yeye mnaye hufuati uko sure ule alikuwa ni ule mtu wa kupatia na the tribute itself kusoma tribute halafu manager mkuu alikuwa pale akasema pia lazima azungumze tuko pamoja hadi hapo tuko pamoja basi sasa ikawa tribute ikasomwa wakapatia nani manager mkuu sasa exactly ule pastor who is a lady akasimama akasema kanisa bla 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 linakuanga na mutaratara sawa iko na mutaratara na akasema hivi mutaratara ufuatwe na akasema hivi mshahara yake huwa inapita kwa ile banki na mnayo wewe sasa tuko pamoja halafu akasema kuna ile MOU memorandum of understanding wameandikania na benki kubwa sasa lililohusika pale nini pale mazisini manager akasema akamaliza rambi ama nini zake alafu tena akamwambia yule pasta wapatie ruhusa waibe si waibe mwanai waimbe sawa kwa sababu alikuwa na wimbo wasalale wajua nini kizungumukuti kanisa letu liko na msimamo hatuwezi tupendi
Na vile akakasirika sana. Akasema after wamemaliza kuimba ile wimbo yao akawaombea. Bado hawako wamefika pale. Hajafika huko. Kulikuwa nini? After wamemaliza unajua lazima wangeketi Munae. Kina kuketi. Pastor kawaita. Njoni nyinyi wote. Na msiende. Hapa Kangai. Mkena niko na mafuta. Wakajanganyikiwa. Wengine wa understand hii lugha ya Murema. Wakashindwa tuketi. Tulikuwa wapi? Tuketi ama tugoje? Na waligojea. Alafu naona ni vibaya sana mtu ako na mafuta yake. Alafu wewe kidogo kwa sababu umefanya mahesabu kidogo. Kile unaweza sijui nini hapo Munae. Lakini wale watu wa banki, hiyo banki hiyo nimewashukuru. Kwa nini? Patience. Kama mwisho ni majuto. Walitulia. Kama ni wewe Munae? Ningeketi. Si ningeketi tu. Kwa nini Munae? Kwa nini Munae? Mbona unakataa tuimbe? Hata kama uko na mtalatala. Hata sisi tuko na mtalatala yetu. Tulikuwa tunamjua mwenda zake zaidi. Saa 8 dakika 37. Grafton. Pasi oyo la kisinga esili singa posa panzela oyo le kisinga esili singa posa bibaku oyo beti singa esili singa posa babuto yezanga pongi esili singa posa ya bolingo Yembela Mario isusute Musala komone langa isusute Simana le isana latisa isusute Finga no soke ko finga me otianga na ndako ya vale Nyokola no ndengo mesana nena tambola tana Range Rover Yo musala komone langa nanda konga kona futaka Oboma yanga isentima Okomi kosilisa ponsa ya bolingo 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 Chuba Makambu mwana sali Obaki selianga motema cicatrice Lekaba cicatrice nyoso ya kala Nifanye nini Yebisa Ebele ba mekaba kokate Yo uzwi osakani sipe obwaki Mutoto wa jaki Oyo salinga lelo yeba O baby sivi ya mwana moto Tika kosaka na keba Mokili tu Oyo salinga lelo yeba O baby sivi ya mwana moto Tika kosaka na keba Yosi lisa posa ya bolingo Ya bolingo Ya bolingo Ya bolingo Good afternoon na ndagika 41 gukune kwa Inoro ni mucii wa Tuginotana na ni turaugire thiini wa tabarira ya kindu gitagwo kuihuria Tuesday kana Friday no ni marithiranagira ngoro Twambiririe muthi ni twambiririe Friday ithue na tugithiranira ngoro muno makiria sasa ni athikiriria tafadhali hiyo wimbo ni ya huu ni gani maina ni gani sasa hii ilikuwa gani maina anyways
ngũgwetha. Joy salimia na mapenda Wangari from Kangema. Joy, you are my mentor. Na mnichezea It Was It Me wa Masharia Moini. Asante. Lidha nikiwa Chicago. Ngige wa Solongai. Kwanya KU1 nikiwa ndani. Usiaji Wakalede. Kururuma kanane atia gai. Akuta Wakalede. Na mugambo waku mwena uri ungiri munde mwena uri ungi muthikiriria ri ndamenyaga we na Wakalede ni asa Wakalede ni aruruma akungira we tabei mwandike message cia mutwire murenda gutherandira na ono twandikire message thini wa message iyo utwandikire namba yaku ya thimu na yake ya thimu no tura nikimwekanire either Tuesday or Fridays ningetha tugakorwo tukikuiga mitambo-ini andu magatheranira ngorotha-inyi na ndeka 42 tafadhali andika no ucio urenda mukorwo mugikatia githanira ngoro nake tumethe ki Thursday ni umuthi kurathi uguo umuthi ore twekire Friday turikaga matuma messages ri tugasagura either Tuesday kana Friday to Thursday tukorwo twi booked no problem ithu twi book ginya December Thursday tafadhali turi booked na Wednesday ginya December tutire we are very busy people yeah. So only on Tuesday on Friday kana Friday at least ena yo twekire ya mutumia na bla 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 watu kaga ucio mukirire aria mbeca cia nyota omuthi twandikira message utwire ni tata wanyu no ucio ungenda mutheranire ngoro nake thini wa 22989 no ririkane kwambiriria na ritwa Inoro ucoke ndukarigana ni kwandika ritwa ria kana namba yaku ya thimu na ndukarigana ni kwandika namba yake ya thimu tondu gutire namba ya mundu tungiona tiga yaku we wandike namba yaku no mandike ya mucio ngino no ucio nda gutherera ke ngorona ni kimwekanire coka tumwethe eri hamwe tuguo yes rule thie twitakiria na ithuĩ kira turenda gwika ri tira kindu na ithuĩ before andu matheranire ngoro ri twambe tutheranire ithuĩ ri twambe tuhoe tiratheranire nawe ni tondu yaku ndingithera turugame tuhoe riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uigu riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe ona mburoka irete Inoro noyo iracina muhu Inoro FM riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire
munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukĩrĩra ukagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai mara wanaotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andũ titũgũturagia andũ mũndũ akahoya Ngai titũhona hanini ĩrĩ na ndagĩka 27 gũkũ nĩ we okay what's up yo ni nini kinaenda na mbere tena mũndũ arĩthe mbeca cia gasi makĩtania tũtiranyitithania andũ gũteo warĩa mbeca cia gasi nĩkĩ atĩrĩrĩ ni mũndũ wa delivery kane ndiyo please unaweza nisaidia kurudiana na yeye nilikula pesa ya gas bla bla namba yake ni hapana ngũcira nĩ mũndũ wa ngera majororoko nĩ akũgeithia mũno makĩria ngũcia mũkĩra ngenete oro kuga tu asante wega ngari aje ni exwa ruthina nĩ rĩrĩ okay nĩtũrenda mũcokano ĩ no rĩu rĩ tutike tũngĩhũrĩrwo sex tũkore na mũndũ no wega nĩ ũkĩra ũcio ena mũndũ toyamana ndeo kĩmwĩre na mũndũ ũrĩra mũndũ itwenda macokanwo arĩ nĩ kesho ũrĩ ona maenda macokano ĩni wakĩrĩ wĩnyihĩtie tieto haya basi ngada gemio ucio no agucokanwo ucio no urenda no aguthaithana nĩ mũthaithani. Hello. How are you? I'm fine. Sasa kari Poa. waturoreda mucokanwo nau My heck. niki gwathire Nilimwacha hivyo nikamdouble deal. Akakasirika, so sijui kama alimove on. Mulikosana lini? Mwezi wa pili last year. Wewe uko sure sio pesa ya Valentine unataka? Hapana, tulikuwa tumekaa for 4 years. So mimi nikatoka Laikipia. Nikaenda kwake nikandanganyiliwa tu. Haya, anaitwa nani? Kutoka hiyo siku mshaiongea? Hapana. Tunaongeanga sometimes. Anaitwa nani? Anaitwa Jose. Jose ako wapi? Ako Githulai. Haya, acha tuone. Sawa. Okay. Ito turagia ndungeta na iguru. Jose. Wow, mothe ciraigirai. Jose. Jose ndangĩmĩoya. Oko mĩtambo-inĩ. Jose. Jose. Yes. Kwero atia? Sire na uru. Orande mugajita ko Joy wa Macharia. Ehe. Na twina Jomwanya thira. Ehe. Tafarani ya kuihuria huku ni kwa Inoro. Riu Jose ri. Ehe. Twero imwe na area ya Githurai.
Na turo tukuhurire ni kairi tugetagwo atiriri Joseph. Getagwo Kari. Kari? Riu Kari eno horo tondu aratwira no ende kidogo ni mwiriga kuhitania. Na agakuhitiria muno muno. Na akauga ni muikarite miaka 4. Na ni hakinyire handu agikuhitiria muno. Sasa unajua anataka umusamehe. Hadi ni msamehe. Ile umuohere mwana itu. Leure. Yeko. No tumuhurire hi tumurie tondu agutwirira ngane okite anga na nyuki kaundu ta kaundu na menya agokite gwaku kaorgano keho we. Ndira kihore otwaria nake. Mwari nake mitambo-ini. Ni. Okay, wacha tujaribu. Karo hau? Sawa. Kakuingira tarenga kidogo. Meno ega kuhura maita meri ni kiriu. Gucia Jose niyo Kari. Kuligana uguo uga Kari. Kidogo. Keture na yakwa. Haya kwani ni kesho. Tagige kati tondu wewe mundu tari mwega weri. Unie? Ngirugama na kanitha. Aya ndukihurire Jose nani hurire Kari. Na kanitha tukomahuriro haha. O haha ri no no. Itigo connect. Ni connect maiguane. Aya. Ate tito goturagia andu. Gathaitha na iguru. Tito. Kitara kiingira. Wa buroko. No. Mekale. Akijuria kiri Ngai mwathani. Kiti. Kerudi. Nginya tumahurire itigo. Exactly. Haya wacha tuone. Tuega ni. Ndahura na yakwa Kari. So I'm calling you right now. Tuone kana igwitikira. Ya Kari umere kwino ya mbere. Tito goturagia andu. Getana iguru. Ura gacokoka. Buroko tondu. Nithoni na mucie wene. Na mena utuike ru marriage counselor urumiririe. Akakuremete no guku. Kitake. Kari. Hello. Aya ndukarenge nigetha tumuconnect nake haha Tito goturagia andu. Gathaitha na iguru. Tito goturagia andu. Tugathondeka mĩciĩ. Ikare na gakurenga. Agikinya handu megwitana ciugo nditu. No problem. Ndikonia riri. Aya Jose. Wagari. Hello. Yes, mambo. Poa. Uko aje lakini? Poa. Pia mimi niko poa. Mimi nimeenda tu nisamehe tu kabisa hiyo kitu isitoke na isitoke tu. Unajua ule nikosea? Kabisa. Na unajua nilikuwa nakupenda? Kabisa. Na mbona sasa ukaamua? Mbona ulinifanya hivyo? Na sikupenda kwangu. Sikupenda. Hai, akina unajua venye tumekuwa nimedate na wewe for how long? 4 years. And then ukaamua tu uniache hivyo. Ukanifanya tu madhara ukaenda. Mbona ilifanyika hivyo? Nikwambia aje sasa? Sasa na unajua venye nilikuwa nakupenda, yenye yote nilikuwa nakufanyia. Kata lakini ilikuwa tu ni mistake. Ilikuwa tu by mistake. Kwa inauma lakini ni ngumu. Bado inaniumanga. Nisa lakini sinisamehe tu. Lakini juu ya nini ya Mungu. Acha tu nikusamehe.
Sawa, asante. Na we Jose oromia ngoro atia. Wewe mrembo lakini Aha. lakini sasa kitu yenye hivi hapa sasa ni kurudiana. Ni sawa. Bora tu umenisamea. Kurudiana nayo hiyo ni ngumu. Ni sawa. Wakati ujitetee kidogo. Kurudiana ni ngumu. Ni sawa. Kalile kadiri na Jose. Yes. Era mwana wena ni February. Ure. Mundu agitigori. Soginya move on. Jose. Patage muhera musoka no tuna ni Valentine. Ya matamaka ne gutage hotekeka. Makatwe na mudi wa wendo nikyo turanyitithania andu. Thiko icire. Rita rimwe tu ahitia ringi ugatwita tutandike. Ya sama hatingihotekeka. Ngari witu. Kare. Uguo na atia mam? Akiwa amenisamea niko sawa. Sawa, thank you. Thank you. All right. Have a nice day. Thank you so much. I'm happy. Oh wow, thank you. Thank you. Nani no guhere no gucoka no kidogo. Jose ndarenda kugura mawa ma Valentine. Mawa ma Valentine ndarenda. Atiriri. Kari reke tugwethere mundu. Agikorwo ngari ni ahititie ri. No uhuthu no akahitia ringi. Kitugurire ngodo ni tumurie kana ni arenda mundu. Ora utindo gikaikara atianga kianga kikono ni athimo. Amanyithani orori. Godon Godon ali move on kitabu. Hapana, Godon ndo athimo ndio kuonekana. Ndio. Aya, Godon. Kana hau. Godon. Godon. Hello. Ra mundu uroria kana ni arenda mundu urethera muiritu witagwo Kari mundu ni ukwenda mundu Godon. Taiga mumero ke? Kumura. Sio ni mundu itigirite mutumia. Ona murokai no yo era siamo. Ngonda ni thamwangi. Ngagutema. Nisikia ukiongea hapo na hiyo angare. Miagoro ni guthie kuroro. Kuroro aria mekwaritie na. Tugucokeria tuthina mbere na guthina kwendana. Turugire mweri wa February andu meki atia? Andu mendane. Mundu ende mundu wake. Togo gitambia ate. Oya ngoro ni ndete wake. Ngoro ni tikumwenda ni kumwitigira. Agari agonjoraga. Kuna kupenda good one. Kuna kupenda na kuna kuogopa. Kenda tuthikirie mohoro na ithe bagacoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie atongoria a makanitha no mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia tharĩkĩra rĩa atũngiri wĩtĩkia kanitha-inĩ wa ACK wa Wĩtima kũrĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu Jane Kamau kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, moigĩte ciũngano cia mahoya ibataire kũheo gĩtĩo hatarĩ kũingĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti. Oho ningĩ nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti matabanie mĩcemanio yao na thayũ hatarĩ gũtheremia ũkabira na irumi na njino itarĩ na mwerekera. Francis Madi
marĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩko gĩa tharĩkĩra ya kanitha wa ACK mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa Kiumia rĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria a makanitha makiuga nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda na ũtabatie kũhanĩka. Hamarĩtwa makwa nĩ Apostle Jane wa Kamau ndĩna gũkũ Mombasa nĩkuo ngoretwo ngĩtungata ũrĩa tũkoragwo tũgĩtongoria mahoya ma Women Interceding for the Nations tũkĩhoera bũrũri tondũ niĩ ndĩ ta mũtongoria wa kanitha nĩ ngũigua ũru mũno rĩrĩa ndĩrona andũ makĩagĩra kĩgongona kĩa Ngai thithi makaingĩra kuo makoraga ciana makoraga atumia matarĩ na mahĩtia nao wanasiasa no ndĩmakanie okorwo nĩ kanitha mathiĩ mahoe na mainũke matigatware siasa kanitha-inĩ. Oho mathiĩte na mbere na kũria atungatĩri matigetĩkĩre kĩgongona kĩao gĩthũkangio. Na atungatĩri arĩa maratongoria igongona iria iracerwo nĩ wanasiasa matikama entertain gwĩka siasa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo tweheranie kanitha na siasa kando, kanitha kando, atungatĩri nao maikare maige siasa kando na mũthenya wa kanitha maũtĩe. Ũyũ nake nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombatha nĩwe Heli Falifa. And why these things are keeping repeating itself? Why is it repeating? Because there is no law. Nobody goes to jail. Nobody is taken to court. Why should they stop? We are pointing fingers to the current president. Even when he was in power or when he was in opposition, these things were happening. So it's not about law. It's not about this. It's about power. We've been taken around by these elites. It's about their interests. It's not about people. People can die. You tell me 207, 208, 1,300 people were killed. Oho atongoria nĩ morĩtio mekage mĩcemanio ya thayũ na metheme gũtwara ngũĩ makanitha-inĩ. Wanasiasa maikare na thayũ meke siasa itarĩ cia irumi, siasa itarĩ cia gwaga gũtĩa wenzao, andũ matĩane nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Na raia matigetĩkĩre gũbuata mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraheo, mabuate mũndũ ũngĩrutĩra bũrũri wĩra. Kahinda-inĩ kau nĩ marutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo gũtũmĩra ngũĩ oro hamwe na gũthararia mĩcemanio nyũmba-inĩ cia ihoero. Ũguo maũndũ marĩa mareka gũthiĩ gũthũkia thayũ thĩinĩ wa kanitha kana maũndũ marĩa mangĩka gũthũkia thayũ thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa mĩcemanio maririkane mena ciana na rũciũ rwao Ngai nĩ agoka na nĩ akaima bamĩrĩ ciao thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka. Ũguo ingĩmera matigetĩkĩre wona okorwo nĩ gũtũmwo ũratũmwo ũgathũkie thayũ tiga gwĩtĩkĩra kũrĩa kĩndũ ũcoke ũthiĩ ũgathũkie thayũ ũgũtũra ũkwagithĩtie thayũ waku na bamĩrĩ yaku mĩaka yaku yothe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Ng'ondu inyanya nĩ ciũragĩtwo na ingĩ 20 ikagurario cirĩ gĩcegũ-inĩ kĩrĩa wonjoria mahiũ mararagia mbũri ciao kũrĩa mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa marekwo nĩ ngarĩ kũingĩra gĩcegũ-inĩ kĩu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtabania tharĩkĩra ĩyo. Onjoria rĩu marenda marĩhwo hathara hamwe na kũgitĩrwo nĩguo nyamũ ĩyo ndĩkagere ngero makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Onjoria arĩa mendagia mahiũ mao ndũnyũ-inĩ ya mbũri ya Limuru maratara hathara thutha wa nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩrĩ ngarĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩmwe kĩa iria mararagia mahiũ mao na gũtabania tharĩkĩra. Tona icio ithaca tũtingĩendia iria ikomete na iria ikuĩte nĩ hathara ya ngiri makĩria ma ngiri 500 mbũri iria tũhutĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ. Tharĩkĩra rĩu nĩ nyamũ gĩtwo ngarĩ na mbũri cia kĩrĩo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria aya a mbũri Limuru Njogu wa Mĩgwĩ, nyamũ ĩno ĩmatũngĩtie hathara nene na guoya wa tharĩkĩra ingĩ na ya famĩlĩ ya mbũri na ciananga mũno na yoraga taru ici ciha ikomete na ici cigũkũ kiugo nĩ nguo itingi icio nĩ gũte na kwĩna mbũri nyingĩ. Koguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngarĩ ĩyo ti wĩra mwega. Nĩ mbũri twendi kĩndũ iria ikuĩte na iria itinangĩtio. Arĩa ng'ondu ciao ciũragĩtwo na kũgurario makĩũria rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũmarĩha hathara na kũhĩtana na nyamũ ĩno ndĩkagere ngero makĩria. Tondũ mbũri ici rĩngĩ nĩ ciagaga kũigana no tũremwo nginya nĩ kwĩgitĩra no tũgitĩrwo nĩ KWS na ithuĩ tũcokane tũtakĩama tũgeria tũngĩgeria gwĩteithia. Tunataka KWS iharakishe ndio hii maneno kwa maana tumeenda hasara kubwa sana, tuone vile watatusaidia. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Limuru Nathan Ng'ang'a akiuga nĩ mararanĩria na anene a KWS nĩguo kũrehwo mũtego ũrĩa ũngĩgwatia nyamũ ĩno. Oho agĩteithia onjoria aya kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩguo kwagĩa na hathara ta ĩno mahote kũrĩhwo. Kũhota na mena ũgĩ makĩria wa kũmenya nĩkĩ kĩo kĩene
atakire ng'ondu ici ngetha maybe agikorwo nĩ ngarĩ no ikigeria kwitanwo nayo na tuku request mangiwa nĩ ngarĩ tuku request tuheo mutego mitego ikiriho twaheo mitego ni KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tukimahoega matuhe ng'ondu ya kuiga mutego-ini no kiria tukaona nakio thina muno ni tukaheo mutego tukaga mundu gutuhe ng'ondu so for now no njugire moka makiuge nĩ ngarĩ ni tukumahoya mutego handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Switi yago kanginya gya cia kagombuka ngukethia wone wananie ne bata nawe, wone wananie ne bata nawe, wone wananie ne bata nawe. Membuka nginya kucia kagore tana vyo kambeterera cia kagoba usitenji nondo niene ngukumisi nengwenda ngwane na metho makwa nengwenda ngwane na metho makwa nengwenda ngwane na metho makwa tugoka na njuke nginya kujia kago na gatata switi ngwendete mũno mũrata wewe gucaga njarĩria ngũkwĩra nĩ bata nawe no rĩndemia vinya cia kago nawe no rĩndemia vinya cia kago nawe no rĩndemia vinya cia kago aimanjini vau kwanza wogakena mũno mwĩrĩ tu nũndũ wanyaga ngoragwa nĩna kĩbeo gĩaku ngakũnengera twĩ cia kago gĩaku ngakũnengera twĩ cia kago gĩaku ngakũnengera twĩ cia kago tũrĩa ĩrĩ wagwe mũrata wakwa wa wĩra ĩguo mũiganĩre switi niĩ nĩngũka kwenyu mwĩrĩ tumenywe nĩ aciari makuĩ mwĩrĩ tumenywe nĩ aciari makuĩ mwĩrĩ tumenywe nĩ aciari makuĩ tũke twarangie makĩmenyaga niĩ nĩna cambiki kũu kwenyu gatata na njũkĩ kuma cia kago mathai nacio makandete nginya kwenyu
makandete nginya kwenyue nacio makandete nginya kwenyue nginya kumucie wagwa morata wakwa wawira ndoka makeni ondo wangitangita riu ni wira tonege kuria kana ni wira tonege kuria kana ni wira tonege kuria kana gito ni wira bandi ya vinya nere ngumaro tombene ya vinya kwagwo mashambiki makwa twine na bandi ya rotombe twine twine na bandi ya rotombe twine twine na bandi ya rotombe twine mashambiki makwa monde twine na bandi ya rotombe ruwe ne bandi ya vinya ino ambere Goko ni kwa Inoro FM mushie wotu gino tana thake na ndagika 13 tana thake na ndagika 13 ina sekondi 30. Good afternoon, jitagwo Joy wa Masharia. Kama kawaida kama dawa tukisonga naye hadi tamati. Jomo Wanya Thira Azione ando makori ya Embu mbere magaithike muno makiria. Yes. Na inakuanga vizuri sana by the way, sijui kama unajuanga nini yo uria ando ambere Embu maragia ni koragwo ruga ni ndeme firaga ni thaka ni sweet, ni very sweet na very unique, very unique. Kama ndathomeire ku Embu no gikuruka nginya cia kago kuni ku twathomeire. Nice one. Nyimbo cia oni uthikagiriria Karisi mwana wa Mumbere rumo rwa Karisi Karisi mwana Muembu kikumbuka vila nilikuwa nimekukipu kwangu. Wewe ni useless, wewe ni dangerous, kibagio ya kila mtu, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Na inakuwa ni kama matusi, kama matusi. Lakini makiaria le no yugutare irumi no araria fact. Yes, that is true. Kurigana ni tone of variation yao. Yugutare kuguthukirwo raguthukirwo lakini si kuguthukirwo. Nice. Exactly. Tio marangi tukinyirie bega thaka na ndeke 13. Thank you Joy. Are we giving money? Yes, we are giving money. Sia kumoko changamki ya Krisi. Changamki ya Krisi. Changamuka. Ikiwa ni January tugothondekere mwaka waku wega. That is true. Na no tukunegera ciringi 10,000 ano na ciringi 5,000 na niwe uragithi na mbere gucokia ciuria nyingi o turia ungihota nigetha kingihia point ciaku cia kwihotanira. Kama kawaida gutire point yone mwe yuragira amugo changamkia Krisi ciothe cia turanirwo ri sisi nafanya draw. Alright. Nigetha gucokia ciuria no kuguthuka hale ha *236 *2 ucokie ciuria cigimainie na Inoro. Inoro ni urioi ni uyathikiriria o amimerekia othe na tafarira citu ciothe. For example, ni ukiurio no ureha tafarira ya hagaria ni Jeff Kuria kana ni Jomo Wanya Thira. Gutiri mundu tangimika no kwandagike no ni Jeff Kuria wikaga show iyo wagicokia ni Jeff Kuria kanegerio point ciaku igana rimwe ugicokia ni Jomo Wanya Thira kanegerio point 50. Nicio ciothe cirĩ thiĩ-inĩ wa draw cikie thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe itanaumĩra tukunengererie ciringi 5,000 kana 10 thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. That is true. Thank you. The Rastaman from Mount Kenya region, our one and only Mad Moremi. Mad one man. Iguare agera viriti kiu ya gucokeria hata hizo njugu Wanda ya mukurukudu dogakomendeke. Wanda ya mukurukudu dogakomendeke. Todhibito moya takobikie ure
ureage musere mwambasi mati ona musere mwambisori tothike mbembe gakubikie ndirasuswane wendo ndigire ndigweto wana warega tuthi nengwa ya mubindo wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothi gwito mwea gakubikie ureage musere mwambasi mati ona musere wambisori tothike mbembe gakubikie ureage musere mwambasi mati ona musere mwambisori tothike mbembe gakubikie tothinga gutembese utosi musakuthe tothiko kathambire roe rwa nyamindi wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothi gwito mwea gakubikie ureage musere mwambasi mati ona musere wambisori tothie kembembe gakubikie watu wa kembembe moshakuthe aigua kidea bes ameigua iyo kaba noma sana marimo maisa maria nyendaga na drogo nyingi kuigua njogowi ndiraigua njogowi ate totekarite nengite wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke ate wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothi gwito mwea gakubikie ureage musere mwambasi mati ona musere wambisori tothike mbembe gakubikie riu ukira kirite ukaigua maundu mangi magirite makiria riu ugakorwo ugerika nginya mwena uyu ungi wa riri wa maundu mangi 1 tondu he kaundu mundu akigutha kajamba uigua riu ni uranogio ni cia gikuyu sijawahi najua unajua kuna vile ile steam sasa yuko na tools kwenda Jamaica uigua cia githungu na cia kimero. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh, Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. I see. Every day I wonder why my daddy has to be the one to take away my innocence. Oh, sometimes I wanna die. It feels like no one cares for me, and it's evident that something must be wrong with me. I'm not as apt to wait the memories. Why do I have to face these tragedies? We go through struggles in life on my way, but to have my daddy touching me, that's just not fair. Stop him from destroying my future. Believe me, he's giving it. Sema kwanza. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh,
Jomo, don't touch me there. Why now? I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my grandpa. Taki. Kegwa gya kurare. Sidai. Soka gia kegwa moria mutina. If you say it's a go on and turn a blind eye, then your judgments are go pile up out a mile high. Get suicidal if you think it's a go save you, because me sure say you're not gonna get fishy the savior. Me just can't find a name for your behavior. It's a lucky thing we got a nosy neighbor. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh, Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. When you feel like giving up, just shake it off and live it up. The most I will deliver you. Can't jump the rope if you not try. So wipe that tears there from your eye. Get the wings of confidence to make you fly. Tribulations are just to make you stronger. Love yourself and it will help you forget over. Any place where hurt a little youth will never prosper. I'm passing on the message from the master. Every day I wonder why my daddy had to be the one to take away my innocence. Oh, sometimes I wanna die. It feels like no one cares for me, and it's evident that something must be wrong with me. I'm not as happy as I seem to be. The long showers I take don't wash away the memories. Why do I have to face these tragedies? We go through struggles in life. I'm aware, but to have my daddy touching me, that's just not fair. Stop him from destroying my future. Believe me, he's behaving like a creature. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh, Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Don't touch me. I won't. Ndakenda nithasigana. Ndakenda na deka 24. Oh, sometimes ate ugathasigana. Kenda na deka 24. Ate ugathasigana. Kenda na 24. Kwerigereria muno ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro kwerigereria muno ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoro tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko ngao yako rutaroko tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru todo na dikiri muni doinde wana maita macio mothe wakuaga wana na todo kwiragwo kwena tiuru na kwenire kimenyaga ni uru dikeri moni doinde wana maita macio mothe wakuaga wana tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure ngao yako rutaroko ndurakahoyagĩra ngoro yakwa nyoneka iretu no gatikane tawe kuihuria nyondo wa wendo kana nyone matesoreke kiugo wendo uraga hoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu no gatikane
thimukeji kia puroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia puroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire 1, 2, 3, 4 Mugerekanio mwanake tigana naguo Mugerekanio muiretu tigana naguo Ore nie ndereka tigana naguo Vio Meke idwe mwire ni kuri donahe na ni kuri iregaga mitheko Na murega kiru ndarega kiheto mundu narumia kothi yake Andu me maundu na ni kuri ndungi ukicaria kuna wageanja Waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo Waigua one moici nayo gathi kuia Waigua ne muguthi nayo thiuka guthe Waigua ne kauci nayo gakaushe Waigua ne buroka nayo kaburoke Once again from the top mighty selector twende nayo 2, 3, 4 Wanini kesho Mugerekanio mwanake tigana naguo Mugerekanio muiretu tigana naguo Ore nie ndereka tigana naguo Vio Meke idwe mwire ni kuri donahe na ni kuri iregaga mitheko Na murega kiru ndarega kiheto mundu narumia kothi yake Andu me maundu na ni kuri ndungi ukicaria kuna wageanja Waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo Waigua one moici nayo gathi kuia Waigua ne muguthi nayo thiuka guthe Waigua ne kauci nayo gakaushe Waigua ne buroka nayo kaburoke Na mugerekanio ni warire ciura na kou kungi inyue ni mui Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararaba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we Kama waritaya na ni hadisheti na wakaritaya muiganane Angekaya iga ndũkĩrora toro na wakajia yaku ĩgakwama Jonia kombaroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũkĩthiĩ na wagũra Waigua one moici nayo gathi kuia Waigua ne muguthi nayo thiuka guthe Waigua ne kauci nayo gakaushe Waigua ne buroka nayo kaburoke Na mugerekanio ni warire ciura na kou kungi inyue ni mui We mwanake wanang'ania akinywa ngwai ndotige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marũ ikĩenda kĩũkũrĩre njĩra haya Ugana muthoni aramĩtwo pici na wokaiga ikũra aramũtwe Angĩkĩra mini tondu arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte okenyuayo Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ thiamũ Ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ Waigua one moici nayo gathi kuia Waigua ne muguthi nayo thiuka guthe Waigua ne kauci nayo gakaushe Waigua ne buroka nayo kaburoke Na mugerekanio ni warire ciura na kou kungi inyue ni mui Mutumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkerirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure Ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga Na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩũrio magĩkaruta mũrera Ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo Enjwo na kanyoi na wakang'ũrũtwo ũkĩraga tĩnĩ baconi Waigua one moici nayo gathi kuia Waigua ne muguthi nayo thiuka guthe Waigua ne kauci nayo gakaushe Waigua ne buroka nayo kaburoke Na mugerekanio nĩ warire ciura na kou kungi inyue nĩ mui Ũrĩa mwendejetwo ta nyũngũ ngurumanie Akĩmota maguta tatumia mĩkondi Na rĩngĩ hienjetwo nĩ ũndũ wa magata
Waigua mwana wakwa narathie ruraya mugekara wakuathie Ina wa mugure na ita wa mugure ndoge makora na wikendi mekirite jini na menyo tukepu na umamenyire na ithuri Waigua one moici na yagathie kuia Waigua ne mugothi na yathie ukaguthe Waigua ne pausi na yagakaushe Waigua ne buroka na yakaburoke na mugerekanio ni wale ciora na kouko genywe ne moe Mwire toyo wanang'ania hagithie rodi Waigua kigana ni aranyakire muguthu Wana wathaka ni kureherwa mududu chunga Weluo jia kama dhokongo Imadho njaga nyathini to poditi Omera wetimo richo mag pinyni Imadho kongo to odi onge chiemo Joa Ive muya ino lalanga mundu na unga izaka Leha kufanana na ula kora inzira Ama ula kimirwa ufinyule mukari Usahulile mujera Woi Ayabo mabo tiga konyelenganya Okore kingokora na ya kwaganya Kogosina nenje nigokora sabosa Etagwo Musaimo wa Jerry rwimbo ruthaka muno makirwetagwo mwegerekania original thakeda ndeka 34 good afternoon good evening tuthikiririe mohoro ma mithako na mundu gwitwo Mugure Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirafu gia githima Galacticos nio mari mbere thini wa pool A abetika-ini cia kagirigi ya FKF sub county ya Githunguri county-ini ya Kiambu mari na pointi 13 nini thutha wao kwanura Mujeme SA Sadithiru na bao 2-1 Gathiro-ini community ni akere pointi 2 thutha oro ndumwe na irafu cia Restored All Stars Agatina FC na Kitamayo othe mari na pointi 14 mari na namba 3 na 5 na mutaratara ucio Lucky Stars na aria matathakire weekendi na Bayern Githiga ni ya muthia pool A na pointi 4 na 6 na pointi 4 thutha na pointi 4 thutha wa ngucanio 6 na 7 na mutaratara ucio pool B Kamba All Stars nio mari gacobere weekend yetu kuma Kiambura na kunyararithia kari ya Dream FC na bao 5 hatari macokio Karatina United ni yakeri na pointi 14 udumwe na Genwa Community aria maigananirie hinya bao 1-1 na Kiajogu amuthi wa Sade Thiru Kiajogu na FC na Kamodo magitiri pool eno ya B na pointi 8 na 3 na mutaratara ucio Sugu Mwaniki kumanya Doma Ward amwena wa Karatina niwe umenyithitie rivoti icio. Na airetu wa timu ya Florida wa miaka 20 Rising Starlet mathiete na mbere kwitikia mehariri-ini mao maria maigrete kiumia gia keri wiki ino ari mbere ya ngucanio yao na Tanzania gwetha tigiti wa World Cup. Akabino ya athaki 30 rungu rwa coach Jacqueline Juma amwe mari na umenyeru kuona ni matugatire na timu ya Florida mari no kurwa wa thwa wa miaka 17 undu uria Juma arehocia hari gwa gutigirira airetu aya ni matindika aruna ao na kuhota gukinyeria finals wethi-ini wa mweke uyu wa World Cup. Niko prepared, niko physically, niko best. Juu zoezi tumekuwa tukipewa iko juu vile nafaa. Kitu niko sure tuko na teamwork, tuko na unity, tuko na courage, kocha na on mental strength zetu, na niko sure tukicheza na Tanzania tutashinda game zetu na tuko ready ku qualify for World Cup kumeka our country proud. Raudine hetoku makorirwo makinukia timu ya Ethiopia arikionereria kiati mari no hotu wa kuingira thini wa bitika cia World Cup. Na kwa ligi ya Central Regional Zone ya D bao ya mumwe ya Watuka Relax FC ya Mwasa magithaka na AMG na Nyuki Sportive niyo imabatirite ginyagia namba 3 murugamo-ini wa metha mari na pointi 12 thutha wa ngucanio 6 Mwasco FC na aria niyo mari mbere zone ino na pointi 16 thutha wa hibitano 8 manurire Gwago FC weekend yetu kuna bao 4-2 FC Super Root aria ni akere pointi 1 thutha na umakigutha hatari 30 Ng'ang'a Black Wolves na bao 4
gwa gibugu. Irabu cia Kabuku Sundowns na Goigwa Sporting FC nio maumanite thutha na baini cia muthia. Ngatho kuri MC Rukwaro niwe umenyithitie ci kuma mwena wa Nanyukie. Na muthia kiama kia mahenya Florine Athletics Kenya nigikajite mashindano ma mahenya ma National Trials mbere ya hitaitano cia thi cia indoors maria marabangirwo wikendi ino ya tariki 33 na 31. Riu AKE igicungiririo gucagura ateng'eri a gukananyitira bururi temi mashindano maya akwĩtũkĩra wagĩrĩru wa ateng'eri makiria mahinda maria mahuthirite mahenya-ini ngũrani. Ateng'eri aya marĩ ikĩro cia mita 60 mwena wa arume, mita 60 kuruga migiko airitu, mita 800 1,000 na 500 na mita 3,000 mwena wa airitu na arume. Ikereka rĩrĩga Kenya ndĩrĩ ngoga ya hotire kumatha bururi-ini wa China. Abamba mwana michezo gonigo iharo-ini gutarie Njata Super Lady Mugure wa Karuiro. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni heanite mukana wa thiku 30 kuri aria mahithite magetha ma mbembe makorwo makimarekereria kwaga uguo mahingurire mweke wa kurehe mbembe kuma nja wa bururi itekurihwo igoti itemi-ini ria kugiririria thogora wa mutu kwambatira. Minister wa ngirigaca bururi-ini Mutahi Kagwe no uhithuritio agitariria thirikari ni irikitie kuiga keheri-ini muigana wa ciringi bilioni 1.7 cia kugurira arimi magetha mao ma mbembe na muigana wa ciringi 4,000 hari o ikunia. Ona kuri uguo minister uyu ahithuritie ngunia 186 nicio irikitie kugurwo gukiringithanio na makunia milioni 1.7 maria maratanyite, undu uria agiritanĩtie na mutugo wa gicunjĩ kimwe kia muingi kuhitha magetha maya na itanya ria mathogora macio kwambatira. Wale ambao wanataka kuuza walete wakati huu in the next window of 1 month. After 1 month, if we don't have enough strategic reserves for the country. Ngorono ya wonjoria. Nayo kabuni ya motungata ma ukinyaniria wa thimu Safaricom nirikitie kwanirira ahotani 5 a muthia giothi-ini kia Shangwe S25 na gukinyiria ahotani 25 thiini wa giothi kiria kiratwarithagio na mbere. Ahotani acio na aria maraumite kaunti-ini cia Bungoma, Kitui, Meru na Nairobi no marathukiirwo kimanjika gia ciringi 250 na niguo ihuthike hari tabarira cia ukuria matura-ini maria maumite. Afitha murugamiriri wa kabuni eno Ndegwa akiuga kampeini ya kihitahitaniro kiu no iratugire customers matanyihire milioni 5 na mbigiga cia muigana wa milioni 250 ari ni itemi-ini ria kabuni eno gucokia guoko kuri ahuthiria motungata mayo ihinda-ini ria miaka 25 na iria makoretwo mari utungata-ini. Kihitahitaniro kiu na kiria kiaruguririo mweri wa 10 mwaka muthiru, onjorio nao matinatigwo na thutha kuria maratugirwo na mikahuro ya ngari cia ukui wa maguru matatu kana nicio tuk-tuk oro undu mwe na pickups na niguo kugacirithia ugendi thuguri-ini ciao ituri-ini ciothe cia bururi. Safaricom, honestly, thank you so much and so grateful for believing in Kenyans and not just changing lives, but you're also saving lives because of the project. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. I love this. Ngwaria ndenda kumenwo menwo tondu na wamenda gutire muoyo kae niki gitumaga mundu ageigua karuta uria ungi nake agathiaga gaterui aria angi nao mateaga ciara-ini ngui na magogo igoka igatura maitho ngui na magogo igoka igatura maitho igutiri ungimenya kinere magego utari na kironda hau
hau ndungitaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndungitaũkwo Karish wa Broadborders Aurendia mĩgũnda menderie biũ dadi saikine ngwaria wakonuma nĩ anume na nĩkĩo mũrona agũrũki ciara-inĩ tondũ eteire mwana kĩara-inĩ atarĩ na tha Ngai akĩrakara akĩmũtũma kĩara-inĩ mathabu morimũ mũndũ atũre arĩraga kotangĩrĩra mwana na ndaigĩrĩirwo ihiga kotangĩrĩra mwana na ndaigĩrĩirwo ihiga gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Moshe wa United Paint Aurendia rangi menderie biũ mbica koro mwana nĩ araria nawe mũnyitĩte mũtũkĩ mũikia kĩoro ĩkaratathi-inĩ gakirĩte ũrugarĩ agakwĩra mami ndũnjiguĩre tha nayo mũhinyĩrĩirie karima-inĩ ga kĩoro gagakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako gagakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Kaka designer waambie kũrĩa kana saikia rĩo muoyo wanjikagia irima Ngai akĩnjiguĩra tha na gũtirĩ ũĩ rũciũ rwa mũndũ take mũrage ciana na gwake mũtigarie no getha mwana weingĩire kĩnyũmba kũndũ kwa goro mwetana goro city kũndũ kwa goro mwetana goro city nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo mũrereswo rĩngĩria PNM Kamukoji kuona mwana tetwo gĩthaka ngĩringwo nĩ thaca ikindio nĩire toro ndaimajini arĩa maretha matirĩ oraga mwana wetheca itimũ ngoro na nĩkĩo kuona ũkĩrota ndoto njũru wĩ barabara onage toramenywo wĩ barabara onage toramenywo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya nginĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Moshe wa United Aurendia rangi gavana wetu uliona Ikulu etagwo Saiki Junior borotagwo mwana tuzigaritire dakika 13 gũkũ nĩ kwa Inooro FM na thĩinĩ wa dakika ici 13 we are going to give you money either ciringi 5,000 kana 10,000 ciaku makũndũ gwĩtagwo changamkia Chris. Yes na nawe ũthiĩte na mbere gũcokia ciũria ciaku
kuhitũkĩra kũra star 236 star 2 hash othi na mbere gũcokia ciũria ciaku o ũrĩa ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota ciũria nyingĩ biũ gacokia anja ciaku o wega ririkana atĩ bata nĩ korwo we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ Inooro amuona wakimenya aja ya kiuria kira turakũria kana kĩrĩa ũkũrio kũndũ kũu no kũnegerio point 100 wona ari kunegerio point 50 ithu magana nĩ tũkũnegereria ciringi 5,000 kana 10,000 nĩ ciaku we ciaku kwa Changamkia Krisi are we together. Yes, na nile tukaga ni multiple questions ni ikoragwo na aja igiri taru for example no kiuria tiriri no ikaga tabarĩra ya thiririka nĩ mũndũ gwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithie kana mũndũ gwĩtwo Njomo wa Nyathira. Gĩcokia nĩ Njomo wa Nyathira kanegeria point ciaku 50 kana Wakarĩndĩ wa Ndeithie kanegeria point 100 na 3 point ona ĩmwe ĩrorĩra amucio the igũturanĩrwo thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe twĩke draw tutanauma kana tukunegeria mbeca ciaku ririkana nĩ gwa Changamkia Krisi star 236 star 2 hash cokia ciũria nyingĩ nigetha tukunegerie mbeca ciaku Changamkia Krisi vilivyo. Okay. Ndo marino ku konjigitari. Othiaga ũguo. Ani arega. Okay. Ndukigambe. Kana gĩthomero mwena ũrĩa ngine mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge ndigane agũthomera mwena ũrĩa kana tũgũthoma mathaa mangĩ ka tũtirere mohoro. Yes. No tweterere rĩrĩ. Elodi. Niarega. This is the 5th time. Nengo kadha ikomia tuthomere mohoro tigiriti ndagika 19. Nekuga atia? Ndo ikira intro. Ikira intro. Ng'ang'a wa Njoroge okari. Ikira riri, ikira intro. We mwenyewe wikira. Ndo niarega. Niarega. Agutiri ndugwarie wirama. Nimekata this is the 5th time. Bisia ndo wake ndo gitagwo network. Weka intro na outro. Maya nima iga kwata by the way iki hada matemo ma mohoro iki hada thaa 10 Ng'ang'a wa Njoroge maya ni mamwe ma maria tukuhariririe good one ini maya ni mamwe ringi breathe in Njomo out maya ni mamwe ma maria tukuhariririe una cihanda wega thaa 10. President Ruto kwa muracirithania 15 gutungata igoti-inĩ rĩa gucokia macira riko. Abunge makiria ma gĩcunjĩ kĩa 50 matigathurwo rĩngĩ mwaka ũkĩte. Na ng'ondu 8 kũragwo nĩ ngari ĩrĩ kiugo nĩ kũragwo nĩ ngari ĩrĩ kiugo-inĩ cietereire kwendio mwena wa Limuru Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ mara tũrathi na mbere gũthagathagĩrwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka nĩgetha tũmenyithie ona cihanda wega thaa 10. Te ngari nĩ kĩeka ngari A O A U A E I O U E O Fidelis nyanjikagĩrĩra na akanjĩkĩra Ruto tũng'ong'ori A Ng'ang'a ndanjikagĩrĩra A E I O U E O rĩu ng'ondu ciũragĩtwo nĩ ngari ngari no ko nĩ ngari rĩ ona no gwĩtua ngai Kone gari ri. Kone gari ni agĩandĩka double A tiguo? Ati andũ angĩandĩka double A. Gari. Acha. Gari ni A. Gari. Ni gari. N G A A. Tiri na A ni N. Okay, ndagĩthoma correct. Tondũ nĩ wewe nĩ anyandĩkire ha. N na G na A na I kana I. Asa. Andĩkĩte atĩa? N G A R I. Yole basi kire ngari. Ngari. Koro nĩ ĩrĩ angĩkĩra kang'ong'ori gakobia aĩ na ĩkĩra gakobia. Ngari ĩyo ĩkagate kiugo-inĩ. Rĩu hau nĩho ndeciria. We wahũthĩra ciaku. Rĩu nĩ ndeciria niĩ. Wona ngari rĩngĩthiĩ kiugo. Kũraga ng'ondu. Ngai tukona mũtwe mwega Ngai mwathani mwega. Aya mandore amanyendete. Ngari rĩngĩthiĩ kiugo-inĩ. Ndona niĩ na Ng'ang'a rĩ tuona nũ ũcio ũreka atĩ faster. Nĩ niĩ. Tondũ rĩrĩ ngari ĩyo rĩ no koima ya mũgũri wa ng'ondu icio. Yaranga. Yarangĩte. Ano yũrage by the way. Ĩni ngari ĩyo. No rĩu ngari kiugo.
Kanamo. Kani ai kani. Yo de ke mutambo ni getha uria magiuka ri. Yes. Magirwo ni mahinda. Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino. Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino. Lewa konino Dasiaro ne maito ke dora kanimbaine Kigerero moko jerani onogo ati Tigane mahaya mamaito na thasi yaku Igere kafuli yakwire ndio monini Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi yaku padera lewa konino Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi yaku padera lewa konino Tigane wano Ona mburoka ye Maraka Jamaica Gisemaniana Moe waga nungu ike Tigane mataro mamaito na moja Ikiana dhira ikianorera waga nuine Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino. Thank you Kai. Tigane mangera lea konina. Tigane mahaya mandole amanyendete menya newa heireke okea uini Nasio dusia kwa ikio na jatendo gesaina Matiko maga magesirio ni kehuka Mararaga magedie no tuko manine Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva padera lewa konino Tigane mahaya mandole amanyendete na thasi akuva Twakena muno nĩ ndonyitanĩri wanku kumarĩra tũkire haha thaa 8 inyagia rĩu thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 Tututanganja nĩ kumagara tũraumagarĩte guo. Haya bas, rũciũ no mũthenya kĩrĩ mũthenya wa Wednesday tukutane hapa thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria niĩ ndaumagara kũrĩa gwitũ mĩgũta. Bye bye and bye bye for now. See you tomorrow. Mũthenya wa rũciũ twĩna mũndũ wĩtagwo Jane Sings nĩ ũndũ wa Mũgithi Live. Julieta Joy wa Masharia. Julieta uko wapi? Julieta uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu, ukamfuata mwalimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Julieta uko wapi? Julieta uko wapi mama? Julieta uko wapi? Julieta uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu, ukamfuata mwalimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia
tabia zako mbovu. Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wapi mama? Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Ukamfuata mwalimu wa kizungu. Ukamfuata mwalimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbovu. Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wapi mama? Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Tangu tuliachana nawe mwaka uliopita uko wapi? Uliniacha kuwa mimi sijui kizungu. Ukamfuata mwalimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbovu. Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wapi mama? Julieta, Julieta uko wapi sheri? Julieta, Julieta uko wapi? Julieta, Julieta uko wapi? Naye mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Rwitagwa Julieta no ritwa na ngitemo ni mundu gwitwa Salim Junior wakinya gatha kenda cia thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ni muthenya mwega wa juma ine Topical Tuesday twakunyita ugeni niguo tucocwe twi hamwe kwambiriria riu o nginyagia ciri handa wega muda wa thaa 1 hwaini. Mbere no tukwamba kuigua mohoro thutha ucio tuingire thiini wa tabarira ya shwa ĩgĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Good evening. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. President Ruto kwamura acirithania 15 agutungata igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Ambunge makiria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana matigathurwo rĩngĩ mwaka ũkĩte. Speaker Wetangula kuga na ng'ondu 8 kũragwo nĩ ngarĩ cirĩ kiugo-inĩ cietereire kwendio kũrĩa mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of Parliament next Parliament. And we want to make sure there must be life and good life after you leave Parliament. Officers aitu maheo ripoti ni wananchi amero hena anake marabanga guka kuiya guku area ya Rwai. Athigari aitu ni mafuatire nginya makinya Rwai township mamakora tona icio ithace tutingiendia iria ikombete na iria ikuite ne makiria ne hathara ngiri makiria ma ngiri 500 mbũrire tuhutĩtio tukũ umuthi andũ makiagire kigongona kia Ngai thithi makaingĩra kuo makoraga ciana makoraga atumia matarĩ na mahĩtia.
Thaa 10 cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro goko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni amurite acirithania 15 gutungata igoti-ini ria igoti ria gucokia macira riko 15 acio mamuritwo thutha wa kwendekithio ni kamiti ya gutungata wa acirithania bururi-ini JSC hamwe na aria mamuritwo ni Hedwig Imbosa, Mathew Ndumanderi, Linet Mumo, Chacha Mwita, wakiri wake wa tene Kagwa Akatwa Kigen, muikariri giti wa IPOA Isaac Hassan gatagata-ini kangi. Acirithania acio ni matanyitwo kwihitithio niguo kwambiriria utungata wao. Atongoria a makanitha no mathiete na mbere kuruta mahitia tharikirire ya atongoria wetikia kanitha-ini wa ACK wa Witima kuria Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Matongoretio ni Muthikabu Jane Kamau kuma kuria mwena wa Mombatha gicua-ini moigite ciũngano cia mahoya ibataire kuheo gitio hatari kuingiriria uteti. O ningi ni moritie atongoria a kiuteti matabanie micemanio yao na thayu hatari gutheremia ukabira na irumi itari na mwerekera. Francis Madi ari na uhoro yo makiria. Giko gĩa tharĩkĩra ya kanitha wa ACK mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa Kiumia rithiĩte na mbere na kumenererio ni atongoria a makanitha makiuga ni undu muhituke ni mahinda na utabatie kuhanĩka. Hamaritwa makwa ni Apostle Jane wa Kamau ndina guku Mombasa ni ngoretwo ngitungata uria tukoragwo tugitongoria mahoya ma Women Interceding for the Nations tukihoera bururi tondu ni ndita mutongoria wa kanitha ni nguigwa uri muno riria ndirona andu makiagira kigongona kia Ngai thithi makaingira kuo makoraga ciana makoraga atumia matare na mahitia na wana siasa no ndimakanie kokoro ni kanitha mathie mahoe na mainuke matigatware siasa kanitha-ini. Oho mathiete na mbere na kuria tungatĩri matigetikire kigongona kia ugithukangio na watungatĩri aria maratongoria igongona iria iracerwo ni wana siasa matikama entertain gwika siasa thini wa kigongona kia Ngai. Uguo tweheranie kanitha na siasa kando kanitha kando atungatĩri nao maikare maige siasa kando na muthenya wa kanitha mautĩe. Uyu nake ni muteteri wa ihoto cia umundu kuma Mombatha niwe Heli Falifa. And why these things are keeping repeating itself? Why is it repeating? Because there is no law. Nobody goes to jail. Nobody is taken to court. Why should they stop? We are pointing fingers to the current president. Even when he was in power or when he was in opposition, these things were happening. So it's not about law. It's not about this. It's about power. We've been taken around by these elites. It's about their interests. It's not about people. People can die. You tell me 207, 208, 1,300 people were killed. Oho atongoria ni moritio mekage micemanio ya thayu na metheme gutwara ngui makanitha-ini. Wanasiasa maikare na thayu meke siasa itari cia irumi siasa itari cia gwaga gutia wenzao andu mateane nigetha bururi ugie na thayu na oraia matigetikire kufuata mundu ni undu wa kiria maraheo mafuate mundu ungirutira bururi wira. Kaida-ini kau ni marutite ndumiriri kuri andu aria makoretwo makihũthĩrwo gutumira ngui oro hamwe na guthararia micemanio nyumba-ini cia ihoero. Uguo maundu maria mareka guthii guthukia thayu thiini wa kanitha kana maundu maria mangika guthukia thayu thiini wa bururi kana thiini wa micemanio maririkane mena ciana na rucio rwao Ngai ni agoka na ni akaima family cio thutha ni undu wa maundu maria mareka. Uguo ingimera matigetikire wona kongo ni gutumwo ratumwo ugathukie thayu tiga gwitikira kuria kindu ucoke uthii ugathukie thayu ugutura ukwagithitie thayu waku na family yaku miaka yaku yothe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Na guo mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũrĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩtheme kũhũthĩra ũũru nĩ ateti na njĩra kũhũra atongoria ao hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti kũrĩa matũũra-inĩ. Moigĩte nĩ kĩeha kuona nyanake iria ciatharĩkĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mũthĩ wa Jumabiri ciaumĩte oro kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ. Morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ kũhe atongoria ao gĩtĩo na kũmaruta mahitia hatarĩ kũmatungia mbũkĩrĩra cia kĩng'ang'a-inĩ. Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari gũkũ monekete kũrarakwo nĩ ngahĩha iria ikoretwo igĩtũngio ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua makiuga rĩrĩ nĩ igeria rĩa kũmũgiria kĩhoto gĩake gĩa gũcemania na mũingĩ. Hiyo trend inajaribu kusetiwa, naona ni trend baya na ikienda hivyo mpaka 2027 itakuwa disaster for this country. Kwa hivyo kila mtu na kiongozi mahali popote yako hakikisha ya kwamba siasa zenye tunafanya ni siasa muhimu na
za maana na zenye amani na pia wananchi mtia amani mahali popote mko. Ithu no tuguthi na mbere kunyitira Rigathi, no tuguthi na mbere gutwara nake, no tuguthi na mbere kwendia kiama gitu kia DCP. Ono korona thi ukona thi no hana atia. Maugite ni kiha kuona bara iria ikoretwo kuo iratabanio ni batoni cia nyanake kuma gicigo-ini giki cierekeirio o aikaria guku. Na andu akirima ni tutige kuhurana ta andu akigu. Micemanio yekuo kundu kungi tutirona bara. Wakorwo ni rutoka guku ndarahurwo. Koguo ri ona Gachagua ni arekwo. Na turona ni gatiredi keho bara iragia o Mount Kenya. No ni mahitie muno maundu maya mothe ri. Mugikuyu ni wina thina kandu no mugikuyu ahura mugikuyu uri ungi na ni nguona mugikuyu abatu ikara acokanirire kandu bara no ironekana thaici uguo ti hindi yambiriria kandu ginya tathuria ciama tona mena ciama nyingi muno nikio urakora ni barabara ni urite na mugunda uraga na rutere na kuguo mugunda wa mugikuyu ni urite gikoyo gitu aingĩ anyu nĩo maratũmĩrwo marengunci mathiĩ magathararie mĩcemanio ya mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ mumenye nyũmba ndiumagwo na rika rĩtiumagwo. Mendekithĩirie thirikari kũgĩa na ũkirĩrĩria na arĩa marĩ na woni ngũrani wĩgiĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Tũkwenda atumia marangĩrwo, ciana citũ irangĩrwo, ona makanitha marangĩrwo tondũ nĩkuo tũthiaga kũũmĩrĩrio ngoro citũ. Tuko na uhuru ya kuchagua ya kisiasa utagemea saidi gani. Ile tunasema kama watu wana discipline ya kwamba Mount Kenya tumetoka kabisa pande wa serikali na hatulazimishwa kukaa saidi yenye hatutaki. Mundu gwitwo Gachagua ni atige kuhurwo. Kenya ina freedom ya kila mundu kuga uria arenda. Wakorwo urauga one term wina freedom ya kuga one term. Wakorwo urauga two term wina freedom ya kuga two term. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgiĩ ambunge kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa ambunge arĩa maratungata mbunge-inĩ ya 13 kũrĩ ũhũthũ matigathurwo mwaka ũkĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩ waheanirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Hamwe na ũguo ningĩ Wetangula oigĩte ambunge aingĩ matikoretwo na gĩtĩo kũrĩ maabitha rũhonge rwa wathani arĩa nĩ hamwe na minista. Oretie abunge macenjie mĩgendere yao nĩguo gũcenjia mbica ĩtarĩ njega ĩrĩa makoretwo magĩcora maitho-inĩ ma aikia kura. We are not strangers to the fact that political attrition is an unavoidable reality and the resultant consequence of that is exit from parliament, which comes with diminished earnings. Yesterday I was chairing a committee on pensions and an actuarial report shows that on the average our attrition rate is 56%. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. And we want to make sure that there must be life and good life after you leave parliament, so that you can be covered health-wise. And to this end, I want to urge, and I've discussed this with the majority leader, we have had 4 pension amendment bills. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamũ. Maobitha a borithi mwena wa Rwai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ mahũrire njirũngi na kũraga ekinaĩ erĩ ngũthi arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ mwena ũcio. Abitha mũnene wa borithi cia gũtuĩria DCI mwena ũcio Henry Kinyua oigĩte ciumia igĩrĩ thiru ekinaĩ acio nĩ matugunyire mũhũri biacara ũmwe mũcinga ũrĩa marakoretwo makĩhũthĩra kwagagia mũingĩ. Abitha ũcio oigĩte makunyairwo nĩ mũingĩ na kũbanĩria ekinaĩ acio arĩa megũthugundĩte gũtabania ngero ya wĩkinaĩ mwena ũcio wa Rwai torĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira nĩrĩo maabitha a borithi mwena wa Rwai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi mararũmagĩrĩra riboti cia ũgacerũ ciĩgemaine na ũici wa mũcinga mũthemba wa pistol kuma mwena wa Kayole. Henry Kinyua nĩwe abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtuĩria gĩcigo-inĩ kĩa Rwai. Officers aitũ maheo riboti nĩ wananchi amero hena anake marabanga gũka kũiya gũkũ area ya Rwai. Athigari aitũ nĩ mabuatire nginya makinya Rwai township mamakora. Ndũmĩrĩri icio irerekeria maabitha a borithi nginyagia nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno mwena ũyũ wa Rwai kũrĩa ekwĩrwo acio erĩ maratanyĩte gũthagania ciĩko cia wĩkinaĩ. Ĩndĩ ndagĩka nini thutha ũcio marageria gwĩthara, ĩndĩ ndathũkanĩrio ya rithathi gatagatĩ-inĩ kao na maabitha a borithi ĩrakĩrĩria. Maabitha a borithi maramahotereria na kũmahũra rithathi na kũmoraga.
twahuranire nao tondu magerie kumahurira rithathi but athigari aitu mahota gucokia na mahura rithathi na twahota kurikava bunduki yaiyetwo area ya Kayole mweri 19 Januari. It's only wiki imwe na turahotire ni undu wa uteithio wa wananchi kutuhe information twahota kumikava na tweheria anake acio aria marathenia wananchi. Tirenda kuruta wira, marenda kuria iria irimetwo na tukwira anake memenyerere muno na matige mitugo yo tondu tukuhurana nao kinya tu ensure ananchi maraikara na thayo. Mushingo ucio muthemba wa pisto hamwe na rithathi 13 irakorwo ikihithukio kuma kuri ekina yacio. Muingi gicigo-ini giki kia Rwai ugitugiria wirutaniria wa maafitha a borithi mwena uyu makiria hari kuhitana na ciiko cia wikinai. Watu kama hawa wakipatikana tu kama hawa wameangushwa tu, ni vizuri tu wao wanaangushwa, maana wakiachwa hivyo watatumaliza bana. Mimi nashukuru sana makarao kufanyia kazi. Wafanya shughuli nyingine gwan sana. Wana kama ama jamba zimona wakitupata kwa nambaya wanaweza tumaliza. Toka kazi yangu hapo wakinipata hawataniacha. Ni kuniangusha, ukiniangusha tu. Wanataka pesa nimefanyia kazi hapo. Polisi wako sawa. Acha waanguse kabisa. Polisi wamefanya kazi mzuri sana. Waendelee kufanya hivyo hivyo. Mathingatite mbeũ njithi kwaga gwikuruhania na ciiko ta ici indi merahagire gukoragwo makimathira kumana na thithino yao. Naambia vijana ama youth kama sisi majamaa, kula jasho yako, acha za wenyewe na pia tupende kanisa. Ndio mimi naona hivyo. Jumanake na nafuta kupiga ridhe pia walikuwa na risasi, walikuwa na risasi kila mtu. Handu-ini ha Inoro FM kuma Rwai Kasarani guku mucii wa Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Itoingire kuria Limuru kuria ng'ondu 8 niciuragitwo na ingi 20 kugurario cire gicego-ini ikiria onjoria mahiu maraigaga mburi ciao kuria mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni thutha wa nyamu ya githaka iria marekwa ni ngari kuingira gicego-ini kiutuku wa gukia umuthi na gutabonia tharikira iyo. Onjoria acio riu marenda kurihwo hathara hamwe na kugitirwo niguo nyamu ino ndikagere ngero makiria. Charles Gikunga wa Kariuki ni amukirite makaya ma onjoria acio. Onjoria aria mendagia mahiu mao ndonyo-ini ya mburi ya Limuru maratara hathara thutha wa nyamu ya githaka iria irekwirwo gukorwo iri ngari kuingira kiugo-ini kimwe kia iria mararagia mahiu mao na gutabania tharikira. Tona icio ithace tutingiendia iria ikombete na iria ikuite ne hathara ngiri makiria ma 500,000 mburi iria tuhutitio tuku umuthi. Tharikira riu ni nyamu gitwo ngari na mburi cia kirio. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ya onjoria aya a mburi Limuru Njogu wa Migwi, nyamu ino imatongetie hathara nene na guoya wa tharikira ingi na ya familia ya mburi na ciananga muno na yoraga taru ici ciha ikomete na ici ciguku kiugo ni nguo itingi icio ni gute na kwina mburi nyingi. Kuguo wira uria urutitwo ni ngari iyo ti wira mwega, ni mburi twendi kindu iria ikuite na iria itinangitio. Aria ng'ondu ciao ciuragitwo na kugurario makiuria ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS kumariha hathara na kuhitana na nyamu ino ndikagere ngero makiria. Oro mburi ici rikiona ni ciaga kuigana no turemwo nginya ne kwigitira no tugitirwo ni KWS na ithu tucokane tutakia matugerio atungigeria gwiteithia. Tunataka KWS iharakishe ndio hii maneno kwa maana tumeenda hasara kubwa sana, tuone vile atatusaidia. Ofitha murugamiriri wa ruhonge ruru Limuru Nathan Ng'ang'a akiuga ni mararaniria na anene a KWS niguo kurehwo mutego uria ungigwatia nyamu ino. Oho agiteithia onjoria aya kurikiriria mitaratara iria irumagirirwo niguo kwagia na hathara ta ino mahote kurihwo. Hota na mena ugu makiria wakota kumenya niki kio kiene kire ng'ondu ici ngetha maybe agikorwo ni ngari no ikigeria gukwitanwo nayo na tuku request magiwa ni ngari tuku request tuheo mutego mitego ikiriho twaheo mitego ni KWS kuma Ngong'u na ene ng'ondu tukimahoya matuhe ng'ondu ya kuiga mutego-ini no kira tukago nakio thina muno ni tukaheo mutego tukaga mundu gutuhe ng'ondu. So for now no njugire moka makiuge ni ngari ni tukumahoya mutego. Handu-ini ha Inoro FM kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro hwaini urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe.
tutirihire kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria makiria ma family 20 itigitwo itari na wikaro thutha wa nyumba ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki itũũra-inĩ rĩa Mathuke Kasarani Elbago nĩ kuria Moro na ikari nĩ morotete wagi wa ngari ya thima mwaki makiuga makoretwo makĩhũka ũteithio wa ngari ya kambuni ĩmwe ya mbaũ mwena ũcio na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio matinahota gũthera kĩndũ makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwĩyaka werũ borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Tago Elio Dizitege na itura ria Mathuki ni kwahia nyumba boroti 3 ketuge ntuturite twina mathina maingĩ gũkũ tondũ tutitũrangia ngari ya mwaki tondũ ĩrĩa ĩngĩtwo kwaga nino ya gũkũ Sokoro na rĩngĩ nĩ yukaga ĩcereirwo tafadhali taikorwo tũteithio ngari itu ya mwaki no tukene muno. Mwaki wa cina boroti cikaragwo nĩ andũ hakuhĩ andũ 25 andũ acio gũtirĩ kĩndũ maruta amwe mauma ibarũa na nĩ andũ a gũkombora nyũmba. Nĩ twahoya hihi twetherwo ngari ĩrĩa ĩrĩũkaga gũkĩhoria mĩaki kana gwetho ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩtũma itũra rĩrĩ rĩgĩe na ũhoro wa gwĩtiria mĩaki ĩno tũkoraga mahinda kwa mahinda. Riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa